Mubango-ini wa kunyotora andu mirioni 1.2 ya Nairobi, Kiambu na Murang'a, thirikari ikoretwo igikinyaniria gwoko gwa tabarira ya birioni 9.5 ya utambia wa maĩ, tabarira iria irikitie kurika na kuhumura muingi. Tabarira ino ikuruhanĩtie ũtegi wa maĩ njũĩ-inĩ cia Irati na Mathioya kaunti-inĩ ya Murang'a na kũmonereria ndemu-inĩ ya Daka-inĩ mbere ya mathambĩrio ithambĩrio-inĩ rĩa maĩ rĩa Kĩgoro na thutha-inĩ kũrekererio gũthiĩ Murang'a, Kiambu na Nairobi. This system will ensure that the city receives upwards of about 700,000 cubic meters per day of water, and that substantially addresses the water supply deficits and rationing programs that is prevalent to the city residents. Hĩndĩ ya gũthũrima gũkinyanĩra gwa tabarĩra ĩno Murang'a na Kiambu, mwandĩki mũnene ministry-inĩ ya maĩ Julius Korir augĩte rĩrĩ nĩ ihũmũra inene amu tabarĩra ĩno ĩgũkorwo ĩkĩongerera maĩ rita mirioni 140. Kiambu, Murang'a na Machakos ikĩamũkĩra rita mirioni 7 o mũthenya, gũkũ Nairobi ikĩamũkĩra rita mirioni 120 o mũthenya. Those offtakes have been done, and you witnessed one was commissioned by His Excellency the President. In Kiambu, we've made various offtakes, especially around one towards Ruiru. The other one is in Kiambu and onwards towards the Ruda area, which will be serving the Kiambu communities and serving them with about 10,000 cubic meters per day. Korir augĩte ona gũtuĩka tabarĩra ĩno ndĩkũhukia thĩna wa maĩ Nairobi kaimana, thirikari nĩ ĩrambĩka tabarĩra ingĩ nĩguo kũninĩra mũingĩ nyota. Kwĩ project nyingĩ mũno ministry ĩnacio cia kũgeria gũteithĩrĩria atĩ andũ othe nĩ maheo maĩ, kana me Kiambu kana me Machakos, na ciĩkuo. Ĩmwe nĩ damu ta ya Maragwa, ĩyo nayo ĩ mũbango-inĩ. Kũrĩ project ingĩ ta Ruiru Dam, onacio ci mũbango-inĩ. Kũrĩ ingĩ ciĩtagwo Kamĩtĩ na Gatamaiyũ. Icio ciothe nĩ project iria ciothe nĩguo andũ othe harĩa andũ arĩ makorwo mena maĩ. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa Thigũta Engineer Joseph Kamau na mũrũgamĩrĩri wa bodi ya Athi Charles Karondo makĩoneka gũkenio nĩ kũrĩka gwa tabarĩra ĩno na njĩra nene, ĩndĩ makahoya ũramati mwega wayo nĩguo ĩtuĩke ya kĩguni kũrĩ mũingĩ. Tondũ nĩ tũmĩkĩte application kũrĩ WASREB ya request, tondũ infrastructure no nĩ infrastructure ya national government, na nĩ mũĩ maĩ ma Daka-inĩ makoretwo makĩmanagio nĩ Nairobi Water, na nĩguo gũgĩkoretwo na haro igĩkoretwo haha Murang'a. Twehoya application ĩyo fast trackwo nĩguo maĩ maya, tondũ nĩ maĩ marakata cross counties ithatũ ona inya, tondũ kũrĩ andũ akaji andũ makinyagĩrwo nĩ maĩ mau makorwo makĩmanagio nĩ Athi Water, nĩguo tũkarora maĩ marĩa tũraheana nĩ maĩ maigana atĩa, nao Nairobi Water metĩkĩre tũ collaborate maĩ marĩa makoretwo makiũra. Nĩ tabarĩra yambĩkirwo arĩ kĩoneki gĩa kũhukia thĩna wa maĩ Nairobi na cigĩrĩra ciaguo mbere ya mwaka-inĩ wa 2035, waki ũrĩa ũkinyanĩirio kũhetũkĩra ũteithio wa mbeca kuma kũrĩ rũhonge rwa kuma Faranja, bengi ya thĩ o ũndũ ũmwe na thirikari ya Kenya. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Gatũndũ kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndung'u.